Thabarĩ ya kilomita 10 nĩyo Aikari kuma itũra rĩa Ngilai makoretwo makĩoha magĩetha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, thĩna ũrĩa maugĩte ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ĩno nĩyenjete ndobori 3 iria igũkorwo ikĩguna Aikari kuma mwena ũcio na maĩ matheru marĩa mangĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ, mũgarũ na hau kabere kũrĩa makoretwo makĩhũthĩra maĩ mangĩcũngĩra mĩrimũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na gĩko. Kitambo tulikuwa tunaenda kuchota mahali naitwa Rolchingei kilomita 10. Sasa nashukuru hawa kwa sababu sasa tunachota kwa ndani ya manyumba zetu. Hata mifugo walipata maji, kila kitu wameanza kunywa maji. Kitambo walikuwa wanaenda 50 kilometers, wengine ng'ombe zingine wanakufa kwa njia kwa sababu maji iko mbali, lakini sasa hizi kila kitu iko sawa. Wachunge maji, wasiharibu masola ama wasiibe, kwa sababu hii maji inatusaidia sisi wote community wa hapa Tankar. Ni ndobori ciakĩtwo hakuhĩ na mĩciĩ ya Aikari, thirikari ya kaunti ya Isiolo ĩrĩ na itanya Aikari nĩ makuoya kanya gaka na matheremia ũrĩmi wa irio ngũrani iria ingĩteithĩrĩria kũnina ng'aragu iria ikara ikĩgũmagĩra kaunti ĩno. Saa hii ni furaha tele, tukifurahi kunywa maji hapa karibu. Okay, unaona mfugo yetu vile inakonda, ikienda huko kwa mto tunatupa wingi kwa sababu haitoshi kufika, lakini saa hii hata wakishelewa vile unaona wote watafika nyumbani tu salama. Tunapenda pia kufanya irrigation, kutumia hii maji lime nayo hizi kama mboga, viazi, nyanya, pia ikiwezekana hata katumani. Aikari maugĩte nĩ makũnyitanĩra harĩ kũgitĩra na kũmenyerera mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũthũkangia ũthii na mbere kũmateithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.